Welcome to Let's Learn Kikuyu. With me, your teacher, Mwari Wamagi. Today's lesson is on random interactions, and we are going to do part 1. Without further ado, we join a telephone conversation between friends, and one friend asks the other, "What are you doing now? Niki ureka reu? Niki ureka reu?" The other friends reply, "I'm watching a football match. Ndirerorera mufira. Ndirerorera mufira." The other friend asks, "From where are you watching?" Urerorera kumako. Urerorera kumako. And the friends reply, "Ndirerorera kuma YouTube. Ndirerorera kuma YouTube." The other friend is curious and asks, "What about you? What could you be doing right now?" "We nawe ri, niki ureka thaa ici?" "We nawe ri, niki ureka thaa ici?" She says she's doing her homework, although she feels she's supposed to be on her break. She says, "Nie ndireka homework, onakorwo njagĩrĩirwo biũ gũkorwo ndĩ bureki. Nie ndireka homework, onakorwo njagĩrĩirwo biũ gũkorwo ndĩ bureki." The other friend asked her if she's supposed to be doing something instead. She asked, "Kai urenda gwĩka kaũndũ? Kai urenda gwĩka kaũndũ?" She says, yes, she's supposed to be doing something else, but she wouldn't because she has to finish the assignment at hand. She says, onakorwo ndigwĩka tondũ no nginyagia nyambe ndĩkie ũrĩa ndĩreka. Onakorwo ndigwĩka tondũ no nginyagia nyambe ndĩkie ũrĩa ndĩreka. The other friend is satisfied and she asks her to call her later. She says, "Nĩ wega, kĩhũrĩre thimũ thaa ĩyo ĩngĩ. Nĩ wega, kĩhũrĩre thimũ thaa ĩyo ĩngĩ." And she signs off, "Nĩ wega, tigwo horo. Nĩ wega, tigwo horo." We have a look at another interaction, and this time these ones meet somewhere and they start off. "Where are you going now? Urorete ku reu? Urorete ku reu?" The one being asked replies, he's going to the bank. He says, "Dorete fegi. Dorete fegi." He is asked, "Aren't you supposed to be at work?" "Haya, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩra-inĩ." "Haya, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩra-inĩ." His reply is that he's actually at work and he's making a deposit for the company at the bank. He says, "Ona rĩu ndĩrĩ o wĩra-inĩ, ndĩraiga mbeca cia kambuni. Ona rĩu ndĩrĩ o wĩra-inĩ, ndĩraiga mbeca cia kambuni." He is asked where it is that he goes to work, as in, "Orutaga wĩra kũ? Orutaga wĩra kũ?" His reply is that he works in a restaurant as a manager. He says, "Ndutaga wĩra mũkawa-inĩ ndĩ ta mũrũgamĩrĩri. Ndutaga wĩra mũkawa-inĩ ndĩ ta mũrũgamĩrĩri." The other guy says, "Wow, that's great. Nĩ ũndũ mwega atĩa? Nĩ ũndũ mwega atĩa?" Our man here says it was great to see the other person and that now he will go and they will catch up later. He says, "Nĩ ũndũ mwega gũkuona. Rĩu no nginya thiĩ. Nĩ ngũkwarĩria ihinda rĩngĩ. Nĩ ũndũ mwega gũkuona. Rĩu no nginya thiĩ. Nĩ ngũkwarĩria ihinda rĩngĩ." In another random interaction, we meet Kamau, and Kamau's friend is puzzled to find him in this particular place, and the conversation starts. "Hi, Kamau. What are you doing here?" "Nĩ atĩa Kamau? Nĩkĩ ũreka gũkũ?"
Nĩ atĩa Kamau? Nĩkĩ ũreka gũkũ? Kamau says he's meeting a friend for lunch. He says, Ndĩracemania na mũrata haha tũrĩe ranji. Ndĩracemania na mũrata haha tũrĩe ranji. Kamau asks the friend what about him. We nawe. We nawe. The friend tells Kamau that he's on his way home, but he needed to stop by the bookshop to buy a textbook. He says, Niĩ ndorete na mũciĩ, no ũrĩa batairio kũhĩtũkĩra nduka ya kwendia mabuku ngũre ibuku rĩmwe. Niĩ ndorete na mũciĩ, no ũrĩa batairio kũhĩtũkĩra nduka ya kwendia mabuku ngũre ibuku rĩmwe. Kamau asks the friend, hasn't he finished school yet? He asks, Haya, ndũrĩ ũrarĩkia cukuru? Haya, ndũrĩ ũrarĩkia cukuru? The friend tells Kamau that he has one more year and then he will be done. He says, Ndigarĩtie mwaka ũmwe nĩgetha ndĩkie. Ndigarĩtie mwaka ũmwe nĩgetha ndĩkie. Kamau asks him, What are you studying? Ũrathomera kĩ? Ũrathomera kĩ? The friend says mathematics. He says, Ndĩrathomera mathabu. Ndĩrathomera mathabu. Kamau then goes ahead and asks him how he likes his studies. He asks, Mathomo maku ũramona atĩa? Mathomo maku ũramona atĩa? The friend says he finds the subject very interesting and he's enjoying all his classes. He says, Nyonaga mathabu me gĩthomo kĩa magegania mũno. Ndĩrakenerera irathi ciakwa ciothe. Nyonaga mathabu me gĩthomo kĩa magegania mũno. Ndĩrakenerera irathi ciakwa ciothe. Kamau says, That's great. Nĩ ũndũ mwega. Nĩ ũndũ mwega. He says he would rather leave, rest he misses the bus. He says, Nĩ wega thiĩ rĩu, ndikwenda gũtigwo nĩ mbathi. Nĩ wega thiĩ rĩu, ndikwenda gũtigwo nĩ mbathi. The friend says it's all right, they'll catch up later. He says, Nĩ wega, nĩ ngũkwarĩria thengi. Nĩ wega, nĩ ngũkwarĩria thengi. Kamau signs off. Okay, see you later. Sawa, nĩtuonane rĩngĩ. Sawa, nĩtuonane rĩngĩ. And me too, I sign off and I'll catch you later. Bye-bye.